Nyitanagira nanie DJ Karizi. Nanie wagare wa macharia. O muthenya wa mwambiririo kinya gatano. Iyo hange sindwe umba ongore. Kurehera tafarira wendete ya kurekereria kodi. Kameme TV. Kuma thainya kinya thadita. Ile mokenu. Itia waku turuthie. Ile mokenu. Tikoge nego kugwa Kameme TV muthegi wa rwa. Dire musemanio na ndira kinya tene. Dire musemanio na Oh yes, gatho cia mwanya thengio ni ndakunyita ugeni oro ringi na nigetha tukorwo tugitwarithia na mbere ndereti itu na nigetha tukorwo tugikirunga micii na nigetha maundu makorwo magikara wega, maundu makorwo makihanda kuria kwogomete, maundu makorwo magigicokereria line. Twaria uhoro wigie mundu kigio, mwendwa kigio ucio muikaraga nake kaundu ikegukaiwa nita makahanda ndwarithia wega. No nduri na hinya wa kwaria muno ni tondu ru ningirite ru ri mundu mekwacania tigagia atumia niega ni marangagio guo ukaigwa ni arageria gwikia kabini handu nigetha igwe angika atia thu ru niguo kuria rimwe maundu ni magiraga kana makahitana makiria riu ri maundu ni meri uyu muthuri no hakioi na agiretie guthaitha uyu mutumia ngamwira riu ri twina mahoya wiki ino Joyce ni aratangathire mahoya riu wiki ino kai kobe haria riu ni tondu nginya wagiconoko muthuri atua kwaria yore niki kwenda ciana nginya cigua mitugo ro koragwo nayo guku muthuri ciana gwikatia riu ri ni gwikatia Shujarus uyu mundu gwika ni gutengagia the ungi na ringi akinya na haria barari kaita makaneiba no aramunira rithe by the way not to theke but ni undu wina kiha muno tukiaria uguo na ndura wa kumakania na wa gukenani ndiu rago describe kungenyitana na andu eri akigio o eri mahotanaga wega muno oho thumbura igiri iyo niyo thumbura igiri mahotanaga wega muno no mundu mwe atuika wa kigio na ni wega tuge atiriri ati andu aya makinyitana mationete kigio kiu na ni wega tukorwo tukimenya umuthi tita tene umuthi andu ni monanaga o uguo ringi wira-ini kana kinya Facebook in the social media muno na makabikania ukona andu acio ni kapu no matioyaine in fact gutire mundu uyu areretwo atia kana uyu areretwo atia na nikio andu marauga atiriri ati thiko ici ti hana cia tene umenye tene wathiaga ukera the social setup ya hindi yo yari different tondu wathiaga ukauga ni nyonete muiritu kuna gugakorwo andu acio ari akuru kana aciari megwetha andu magathi ku find out mwanake ucio ahana atia ni wa baririku muiritu ucio ni waku bari yao yendaga atia uguo ni marirete resort maugi atiriri ithu tutingigura na kundu ta kuriko ta kuu no kona somehow setup yo ni yatumaga andu magetha andu maramenya kihumo kiao but umuthi gutire mundu menya in fact ona aciari marehagirwo mundu itha muiritu kana mwanake no beyond that matioi in fact yo no thoni ni urona mothoni magithie mikawa tene yathiaga micii riu gakora mukawa wambitwo matens wambitwo mafisa makuga uyu niwe mundurume no niwe mutumia beyond that mauma mukawa ucio undu cio niwe katia ni wathira so ugagikoro kuri tundu turiumira later tukarigaga tutu tumite ku na gwakinya hau andu acio matingiteithio so niguo turorania atiriri gwakinya hau ri mundurume kana mutumia gwikatia tondu to mutumia na to mundurume either way no ukorwo wina mundu kigio na tondu tuu tukaga later no ni ngucokia mukwa thutha njugi atiriri mugikutiri akorwo kwina courtship no tutikaniganirwo ti mohiki mothe magire courtship kuri andu monanaga tu kana macemania magakorwo twathomaga nawe
haya ukorania we nduri wagea mundu na we nduri wagea mundu ndagirira ki mugakioya besides gukorwo ni mwathomaga ringi university kana college imwe mutiri undu ungi muyaini na mukambaniriria no ne tuthiaga tukiugaga atiriri andu makorana ri ni mabe mamenyane wega na niyo twitaga courtship ni mabe na courtship tutiugaga ni ya mieri iri kana ni ya miaka igana no ni kuga kahinda karia mukurorana tondu angikorwo mundu temperaments tondu no kinyo kirore mundu ucio ri ringi angigikora hario kuigite thimu yake kana hihi ibuku yake uri aroria na kiguthuko ri then it tells you we urie ni ukuhotaga na ni ukuhotana na kiguthuko giki kana ni ugukiririria so ungikorwo ndungihota ri then tiga kwambiriria ki witheme kana mugikorwo ni mwamenya uria mugugitwarana kuri undu wauga ringi ni muthuri na ni arenda maundu ma uthuri kana maundu ma utumia no yungi ndara cooperate in fact wauga atiriri uyu ringi ni atangathite kwina fasting mukwari atia osa ni wiki igiri nona ona ni ithia kinya 21 days etiguo jo wisdom yes so undu ni ati angikorwo mutingeikara thi munanire njungwa methaini mwambe muiguanire maundu then kuga kibiko kiu gitigutwarana kwina thina iyo riu niyo tureta the toxic gutirathi wega angikorwo mutiraiguana maundu mauri na gutiri undu muraikara thi mukaria mukaiguana ri then tiga gweterera ona rucio ni mukaiguana na niho turauga atiriri riria gwathie extreme icio ciothe ri then ni kuga inyueri mutirahota kunanira njumwa we wega no mwethe third party kaingi muno percentage ire nene ni guthukia thukagia no third party no yuke ne thonde tondu ni kuga na nikyo tugaga tanie professionalism yakwa ni njugaga wega ni guthi handu professional tondu mundu professional ti ugi wake arahuthira ni uria athomete ni research yanekwo aroka kuhuthira meaning that tondu no muikare murieri uyu agithi kwaria tori okugite uyu ungi ni aranirira ugithi kumwira turaugite torajo wisdom ekugaga andu ni moyaga roni ta muthuri uria tuhe wa bible oya roni ri ndaramenyeka ahuthirire mbeca icio atia ona citiramenyeka ciku kana ringi no cioneke no nakorwo ni urona uria ciikite na ndwerirwo from the word go meaning that opinion yaku ndi atwikire sort undu cio no ukurehe ngahiha thiini wa family so turauga atiriri mbere ya maundu mau mothe ri ikorwo ni mwaikarire thi mukiamba kuiguanira na angikorwo mutiaiguanire ri no mwethe mundu ukaria nake uyu akaria tondu micie mingi ndirora ni kindu kingi ni gukorwo mundu mwe niwe waragia akaria mo mundu waragia mo ri onekaga toi na ndoi uguo mundu ucio ngiri agatendi gwika atia gukira to ni araremwo kutengerania na ni ta gucindana na macini so akaremwo riu ni gukira ekaga atia akiraga na akira ti guthondeka maundu ni guthukia thukagia maundu muno uguo turauga atiri o eri no kinya marie no angikorwo nuona waragia mundu uyu agatuika wa kurakara kuhiukirwo auma ikarite thi ona ni ukumuhete cai agokira arakarite na agathi na ringi ukamwona after thiko ciganona riu ukauga ati undu uria waragia ri no ko niguo wa muingatire mu uguo geka atia ugakira niguo haya tumaundu tu tuothe twekirwo nyungu imwe ri turetaga ndogo na niho waiguire mugikuyu akiuga atia mucie ni ndogo kundu kwina ndogo ona kuonana ni murakionana kundu kwina ndogo urathi kwaria ndogo ekaingira kanua riu nikyo turerwa atiriri no mume muci uyu wina ndogo muthie hare hatari ndogo murore kana muiguanire ho there is no harm na njiraga couples uguo ona mungikibanga ti uria tukiugaga ati holiday ni undu mwina mbia no mwirane atiriri tamaka tuguthie ona ko ni stadium muikare handu kanyeki tukare hau tondu muciiri ni utwikire crowded
wina ndogo wina rumena muthi muikare thi mungire manu emwe awe kinya ciana citireho na andu no inyueri mungire manu itai third party tondu third party ekumuthikiriria o mundu arie na nikio njugaga horo wa professional hau ngahuthira professional counselor tondu athomeire maundu mau mo kwinya mutu taga like couple therapy tumitaga psycho social therapy psycho ni ku understand mutwe wa mundu ucio ureciria atia na rira counselor ikarite hau ri ukiaria akurorete direct uguo ni arakurora maitho na akarora ucio ungi uri ara react uguo githi kuga ni angeuga ukamwira eterera ni ngukuhe nawe time andu acio ni marikinya maugi atiriri nanga ni undu tutari twathikaniriria tona gutirari undu ni wanyita so hau niho tugaga atiriri please angikorwo ni murona ni muremaniro in psychology tugaga iyo psychosocial therapy ni turoraga kwina disorder tariu kuri andu no igua bipolar bipolar ni gukorwo mutumia mwaririe nake wega kiroko hwaini ugiuka kana muthuri uyu hwaini mukiaria ni kugoromoka areka atia aragoromoka riu ukirora ukauga atia no korwo matinda na ng'ania na niwo muthukagia na niho koraga ukiuga atiriri company ya ng'ania niwe iraguthu no ndurura understand mutumia uyu kana muthuri uyu ni problem ageire iria twitaga bipolar ringi ni maundu maria aragerera wira-ini family maroni maramutengeria mbeca itiraigana you know ringi ni arumirwo ni conductor matatu-ini maundu mau mothe mari accumulate ta thina woka thiini wa family so counselor professional ni ari noti tundu tu nigetha ambiririe riu kumuhe therapy ya uria ugucoka uria wari rira mwahikanagia wi mutumia kana wi muthuri aya nituke hari na kaina nyu mukira andu mehinge thiku nyingi atia to leka goere isi agio tario ngano kwena mathina na kwi mundu na both side to turaria to mutumia kwi muthuri na akema mena mieri iri kinyere mutumia na kimurie kai siragia kire sister yaku to na ke mundu no imagine adu partners me nyumba na mabakoro na mood nigetha amenye uria kwira mundu umuthi ni andu maretiganira murutu cio ri ne maratwirora tamakame mitambo ino ruwa baroga atiriri aria hau nigetha ngira aciana ri aciana akiigue tondu riu na wathie tondu mathia nginya na kegwira Cristiano kae nio maremereirwe maundu maya wathie tondu riu ange ni maringithagia bokothi no riu akise undu kije ndereba ni Jesu ni Jesu kihuma ni rathukiriria we ni uracogera riu tuge atiriri uhoro wa mahoya especially tondu riu no njarie ndita mutungatiri kuringana na uria Ngai ekirite maundu uhoro wa kuingira mahoya ni uhoro wa kuiguithanio ni muthuri na mutumia niguo Paulo augire ati mungikorwo muiguithanitie no mwambe kweherera maundu macio nigetha muhoe kuguo haha hatari no uhoro wa kuiguithania ri andu ni megukwazana tondu riu we uingirire mahoya na muthuri waku ndoi kana ona amenya ri ti undu ara support kuguo no ndurabatara ugi muno tondu nake riu mutumia ni araigwa atiri maundu maria ndirabatara ri na maundu maria ndirenda gwika ri ni ndirabatara kuingira ihinda ria kwiima nigetha hote gukorwo na time ya gwetha Ngai okay na undu ucio naguo ni ubatie guka wina mubango nigetha ndukae gukorwo wi kikwazo he mundu ungi tondu ta riu kwenda Ngai gwakwa ri gutibatie gutuika kikwazo hari mundu uria tunyitithanitio na tugatuika kindu kimwe kindu andu matamenyaga ni ati mwahikania mutuikaga kindu kimwe kuguo ni gubatie gukorwo na coordination nene muno thiini wa mucii njoke njuge atiriri kihumo ati uhoro wa andu kuiguithania na uhoro wa andu kwaraniria na andu gukorwo makiona maundu from the same direction ni affectagwo muno nginya ni ndugu iria tukoragwo twina cio around us ugakora kuri andu mainsaitanaga muno ringi tugacamania na kihumo handu na mundu ta chamu tugacamania handu na mucai handu tuthiaga tugacamania ta thuri
tukanjia kwirana nie wakwa ndangĩnjĩra ũndũ niĩ nĩ thimũ ũrakũhũrĩra tarakũria wĩkũ kaĩ wewe mũkanjia kũinsaitana ũgakora ndũgũ iria mwĩna cio rĩ iria cigũthiũrũrũkĩirie rĩ nĩ ciragũtindĩka kwaga kũiguithania na mũtumia waku na we ũreciria ũguo nĩguo mekaga kwao no acoka wacamania na chamu harĩa gwake akinyaga 11 nona na hĩndĩ ĩyo mwĩnake mũkĩaria harĩa nĩ mũhe rũtha nĩ maiguithanĩirie na nĩ ahũrire riboti rĩu we ũroka na gĩthũri ona ndũkwĩra mũtumia kũrĩa ũrĩ na aya marakuonithia ũrĩa mekusema kuga andũ matige kũinsaitana tongerere kwa sando yani mũndũ nĩ athire mũthuri ma nĩ athire mũthuri auma rũcinĩ athiĩ madakuga kũrĩa athire ni ekunina nginya thikũ igĩrĩ mutumia ari o hau no thimũ arahau ndekuoya nginya thimũ rĩu onawe kũwi mutumia mũndũ ũyũ ũngĩikara atĩa nake na harĩa tugire atĩrĩ kĩhumo nĩ athuri arĩa matritaga atumia ao ta airĩtu a wĩra atĩ niĩ ndũbatiĩ kũnjũria kĩũria na kĩhiko ti ũhoro wa kũrania ciũria kĩhiko communication kana mĩario thĩinĩ wa kĩhiko nĩ kĩrĩa irio cikoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ mwĩrĩ ũngĩaga kũũhe irio nĩ kũmocomocaga kĩhiko ũngĩaga gũkĩhe communication mwage kwaranĩria nĩ alignment mũteaga no kona nĩ mwatuĩka nĩ hagĩa na gap tondũ mũtiraiguithania koguo njĩre andũ nĩ habatiĩ gũkorwo na communication gũtirĩ ũndũ mũtangĩka kĩhiko-inĩ kĩanyu angĩkorwo nĩ mũraranĩria koguo rĩ andũ mamenye nĩ amũroraga tondũ kĩhumo ta rĩu nawe ũmũthĩ ũyũ he maũndũ your spouse angĩmenya mũragerera ona atakwĩrĩte wĩigue nĩ he handũ athiĩ he kapu athiĩ he mũthuri oĩ ũtĩĩte na athiĩ amwĩra atĩrĩrĩ niĩ rĩ kĩhumo wakwa ũrĩa ndĩramuona rĩ hena maũndũ maramũthumbũra na niĩ ndaretĩkĩra kũnjĩra no na mũtumia waku nĩ arahota gũ spot mũndũ wĩna authority igũrũ rĩaku angĩhota kwarĩria na ahote gũgũkinyĩra gũkwarĩria ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũgĩa na ũteithio atĩ niĩ my wife rĩu nĩ amenyaga atĩ ona ngĩigua nĩ arenda kũnjuka he mũndũ fulani ndĩmwĩraga reke tũcoti maũndũ macio tondũ nĩ mũndũ ndĩĩte na ningĩmenya hetwo maũndũ areka ũguo na ndageria twarie nake tũtirahota he mũndũ njũĩ ingĩthi kũmũcuka kũrĩ we na amwarĩrie na njĩra ya ũgĩ amwĩre rĩu rĩ gũthiaga ona na agateithĩka koguo nĩ wega ona couples mamenye atĩrĩrĩ no maroraga as a model nigetha mũndũ ũcio mũroraga as a model ndagakorwo atĩ mũmũroraga wega tondũ thĩinĩ wa biacara there are people who are very good in business kĩhumo kũrĩ andũ taru you can look up to guoka nĩ biacara na mĩrutĩre yao ya wĩra no oka nĩ kĩhiko zero koguo ũngĩthi woe mũtũrĩre wa mũndũ ũcio ũhana tarĩ copy and paste rĩ ona yo gũkora biacara ũkĩdo well kĩhiko gĩaku kĩgwe no rĩu rĩ ũkamenya ũyũ tũndiraga nake na biacara ndahũrĩrwo thiĩ nĩ mũtumia kwanza ona ndingĩoera harĩa rĩ ingũthi na hau njoe tondũ niĩ nĩ njũĩ gwakwa ũrĩa tũikarana ndikwenda njie kũhanda maũndũ matabatiĩ thĩinĩ wa meciria makwa kũnjĩra nĩ ndĩrathwo nĩ mũtumia kũnjĩra ndibatiĩ kũhũrĩrwo thimũ nawe ũgakorwo wĩna andũ angĩ nao ũrarora thĩinĩ wa kĩhiko twĩraga andũ atĩrĩrĩ nĩ wega gũkorwo na mini mentors mũndũ ũrakomenta thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku mĩciĩ mĩingĩ kĩhumo ĩthũkaga tondũ kũrĩ andũ materĩkaga kĩhumo he mũthuri ũtangĩarĩrio nĩ mũndũ hena mũtumia ũtangĩrwo ndũ nĩ mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ciothe mũgakinya handũ as a couple wone we inyuĩ mũtiĩrĩkaga mũtithikagĩrĩria mũndũ inyuĩ nĩ gũthira mũrathira mũndũ mũũgĩ nĩ athikagĩrĩria mũndũ mũũgĩ nĩ amenyaga atĩ ng'ania no andeithie area fulani ti gwĩkua atĩ we nĩwe ũĩ maũndũ marĩa mothe mahapenaga ona ithuĩ ta rĩu twĩ counselors na Shujaa no akwĩre onake he handũ hakinyaga maũndũ personal life agathi gwetha ũtaaro agathi kũmenya atĩrĩrĩ haha ngwĩka atĩ ona kĩhumo ta rĩu he mbeca ũngĩgĩa ũthiĩ he mũndũ mwĩre atĩrĩrĩ niĩ he tũbeca ndĩreterera tume handũ niĩ na ndĩrona ta ndĩ confused haha ta ndeithia ũrĩa ingĩka ũndũ mũna koguo andũ nĩ wega mathikanĩrĩrie andũ nĩ wega mamenye thabarĩ ĩno me hamwe na ti thabarĩ ĩrathira rũciũ mũthuri wothe kana mũtumia wothe ũrenda kũrũgamia mũciĩ wake atarenda mũciĩ wake ũthire rũciũ no nginya mũthikanĩrĩrie na no nginya mwethe ũteithio haya Shujaa Rose nĩ tũcoke thutha mũciĩ yes tũthi kwĩni Rose twambe tũtige nacio nĩ tũgwe mũthuri na mũtumia he mutumia mani ahikire ndĩrakuona mathainũ yes
na muthuri na thina na nyina kana ithe agikinya wamba kugera kwenyukwa wero ici yori ni nyukora kwirite uke unjire unatuni ri arahuthira ya your mom kana ukone muthuri ero kaundu ni mutumia hindi wainuka kwanyu niguo mwaragia na thoguo agakwira uke unjire uguo kinya mundu ucio ndangirika ni atumire kugie na gap yaku na aciari yaku na kana muthuri agituma kugie gap ya mutumia na aciari yake tondu ni muthuri ngukenia kana ni baba athie agwa mamu wanyu ri oya no ajuragire ciana ndu ukari mundu ucio agwika atia ndete mutumia nduga nyina ti nyina mundu wothe ona nyamu nogu mundu wothe ni endete muciari wake muno muthuri kana mutumia na kindu kimwe wagirirwo gwika wabika kundu ni gutia acio wakora unconditional understanding, unconditional love. Kana niega kana ni uru. Hemdu rakwira atiriri. Na mucie uria tuge mucie uria wahika kana wahikania. One, umenye ni kienyu kiao winakio. Iyo tutingitinda tukiaririria na ni wega tukaugaga akorwo wakinya akorwo kuri ahikite kwina mami na kwina baba na kwina andu ao. Ti kuga ni araika wakora. No ni kuga atiriri kienyu kiao kana we akorwo ni uria uhikitie ni kienyu kia andu acio winakio. So kienyu kiu nigetha mukorwo mukiikarania ri no kinya o extend meri ya wendo kuri na angikorwo ni ugukora understanding korago wi wa mbere kuhanda thayo na wendo tondu gutire kindu kingitura mundu kwanza arume ni kuona ndurahe gitio andu aria wako taciari yake na niho tugaga atiriri tondu no wambiriria mucie na ni urenda guikara na mucie waku na andu aya maheke gitio ungikorwo no wakiona atiriri mutumia urahikirie to ni maego waku kana muthuri ukuhikiire na ni urone na to weakness ndarenda andu aria the best no wambie mweheranie na ki nigetha murieri na niho njugaga atiriri mukiaria mwakinya kihiko-ini mwatuka kindu kimwe itondu na life no gweratwira kirikanio no guo kiratwira you are one in psychology tugaga 1 + 1 is 1 maundu mothe no kinya maigagirirwo metha-ini angikorwo matingeigiririka metha-ini then hatiri kihiko na mekwambiriria ki akorwo ni andu acio wagweta in-laws andu anyu othe makaigirwo metha-ini finances kuri iria tukugaga na andu aingi matiendaga kwaria uhoro ucio because even in counseling ukoraga wina couple no marathie ngiririfa sexuality marathie ngiririfa oguo ugikamenya kira kiramathumbura ni undu matire mari uhoro wa sexual life yao marathie ngiririfa atia ciothe cigirirwo methai no ngikoro he handu wona hena gatithio including nie ndirona ugitreat mami wega kana nie ndirona ugitreat baba wega ariria iha to nakorwo ni muthuri as much as andu aingi maugaga ati mutumia ndara respect in-laws na wathuri ugakora woire muiretu ene na kinya nduri wathie kuga na mundu ndagithia moko mathe we utaimagarira kwina ma events ma tata mama ugathie ukauga my wife you know ni mwega muno na nie ningenete muno mugagitheka theka hau ugeciria ndeto ni yekire atia so turauga atiriri maundu mothe maigwo ratirini mothe makaiganana na korwo he undu uragwithia ratiri inyue rimu murore jo wisdom hari undu auga tondu kuri andu mauragia professional counselors ni turihagia by the way tifure jo wisdom yes iturihagia na rimwe no wone andu aingi ni mauga okwaririo tu ndihe mbia so ona guthie gwetha mundu muhete inyuere mutual inyuere muhete gitio ti we uri ohete gitio to no ngithi kuri ahete gitio no yungi aria maundu mau kinya mauma uhoro wa in-laws tondu in-laws ti kuga ati no kinya makoro mariega no kiugo I mean no kuga turauga atiriri ugerie kuma understand kienyu giki giao winakio ugerie gwika atia ni kienyu kiao
Oguo kimu understand ri onao uma understand. O understand kienyuge yaku in the context. Ya andu aya ingi. Na twauga maundu mothe. Maretwo metha-ini. Maigiro metha-ini. Metha-ini ona nĩ njugaga no mũgĩe na ka notebook. Nigetha kaundu kau gakario gakandikwo. You know. Nĩ ũndũ kaingĩ twaria tũkĩnũtaga rĩ mũndũ nĩ aririkanaga na kaundu gaka anga noko twaragĩrĩria next year. Nigetha rĩu mwambĩrĩrie kũrora atĩ kaundu gaka gatũraga metha-ini mwaka nenda mwaka rudi. Tũgwĩka atĩ ũhoro wako. Nigetha gũtigana kinye handũ atĩ nĩ mwatigana. Nĩ ũndũ of course mwatigana ciana nĩcio cikaga atĩa cigĩa na thĩna ũrĩa mũingĩ. Joe wisdom tũgĩũkira oro hau rĩ ha maũndũ ma thigithano ya in-laws tondũ rĩha maũndũ mathũkagĩra hau ũguo mũndũ akiuga rĩu oro gatũikaranie rĩ niĩ no tũthamire gũkũ tondũ niĩ mamu wanyu kana tuge nĩ mũthuri harĩa marĩa na mũthee harĩa kana na mamu wao kaigwa retwo na gũkũ kwaca rĩu nĩ wamenya rĩu harĩa hahe atirĩrĩ nĩ akũmenya nĩ niĩ njugaga gũkũ kĩhumo nĩ tũrekana na ngweterera ha mathaa merĩ kana indo icio mũraria mũtangĩeterera marĩ ndagĩka icio ingĩ rĩu rĩ ũkarora mũndũ airwo gũikara ta mũtumia ta ũcio mũtumia nĩ waku aciari nĩ aku kwĩ mũndũ wĩkoraga thĩinĩ wa system igĩrĩ very controlling no wĩkore mũtumia waku nĩ controlling na mamu wanyu nake nĩ very controlling thia korona ya nyukwa no gakora andũ acio erĩ me controlling rĩ muthuri ekora hau gatagati ni arenda gutia mamu wao na ni aramenya nake ni mutumia wao nie ngwenda kuria atiriri muciari ni waku na undu ucio ndugacenjia nake mutumia uyu ni waku na niwe wethurire ujitikirie kihumo he andu karugano haha na andu aya maratwirora as a couple hau niho ingienda murore na mundu amenye hari ari ni tumikaga hindi atureka premarital counseling turaga atiriri ungihurirwo thimu ni mamu wanyu na ndugiciaritwo wi wiki uhurirwo thimu ni mamu wanyu na ringi hagikorwo ringi baba wanyu akiriho na andu aria angi makiriho kana whichever the case might be uhurirwo thimu ni mamu wanyu akwire atiriri kihumo ukai ni ndiragubatara na ndarakwira niki ukai na ni ndiragubatara haya na ti handu ati hakiri haraihu muno kana no handu ringi tari muru nake mutumia waku ethika we wi wira nake akuhurire akwire agwitaga babe uria mugitanaga akwire babe uko happy aki kuja na uharakishe ugithiko ugithieko wahota gucokia kiuria kiu ri uria wewe ugucokia ri hakoragwo na choice maita meri ni raithi muno ukore wathie kwi mamu wanyu before akuhurire ni akuhurire baba wanyu ukorwe ho alright kugo ni raithi muno ukore wekora hau na mamu wanyu na baba wanyu na ringi brother cia kuigire nake mutumia waku agikuhurira ri hatire mundu ngerire most like tondu ni aramenya my man is my hero koguo agikorwo na bata tha ici ri onoko ni thibitari ari ri oragio no tungihurira augaga ni muthuri wakwa ugakihurirwo 1+1 no kuria kiurio no tungihurira ambire aheana muthe acoka auga ona ni ndiki mwana gikoragwo kuria koguo gwa Kameme koguo ni ugukora ni uthire kuria na kuria watiga gutari andu ndenda kuga atiriri muciari ni mwega muno no wega nawe ukaroraga nigetho ndukae kuhatiriria mwena umwe utige mwena uri ungi hatari kindu njugi atiriri ungigakora wi system igire controlling ni wega umenye ati mucii waku ni mucii waku tondu ni nyonete atumia ingi mahatiririkiire ni undu wa mother in laws alright na rimwe no understand mother in law uguo wacuja arauga na ni ukumu understand completely na through kumu understand ni ukumenya uria guikarania nake ukumu understand atiriri we utanoka ri ndagayanaga murio na mundu koguo amuhuragira thimu thairie kwenda amwitagia kiria gethe kwenda na riu tha ici we ni woka ni ura draw attention ni urageria kumutunya woka kumutunya kindu aturite nakio kuma riria a conceive nda ya mwana ucio ndugeciria ati ukumutunyukithia oro uguo na ti aciari othe no kwi muciari utangitunyukithia mwana wake no thi oro uguo akwirorere ni bato ekoragwo iho kuria ciari matari understanding ati mwana wakwa ni ahikania reke ndimhe time arere family yake na ikarania na mutumia wake wega koguo
hindira wageria kumutua no araresist agacoka kuria atumia kuria aciari amwe meitikitie muno monaga gutiri mundu ungirora muriu tawe uria muroraga kuria aciari nginya ungiona uthiete wikirite anjagie gukuhutia thuti no ati ngai uyu uri ahurire raini igiri cia bathi yani anjirie gukosoa mutumia waku na nginya ndo irari ndofi ni kumwethera mahitia tondu arageria gugu separate kugo no nginya tuko to very careful tondu nie ni njugaga atumia amwe ni justified uri aringi maugaga about their mother in laws amwe ni justified ni maiguaga these are toxic nake muthuri agakorwo ni undu wa ndugu iria kuri andu metagwo mama's boy ugakora ni undu uria akoraniire na nyina na ndaramuhe space ya cooperate ri nake nginya kaundu mwaiguithania kaburoti murigura amba guthikuria mamu wao hau athuri kuri andu megubatara kugimara mwaiguithania kaundu ri to nginya uthi ukahoe mawoni nako nginya kaundu renda gwikira mutumia okay ona mutumia kwanza aramba kurio ni mamu wao haya ni murekire ati na nginya nduri urera mutumia waku haya ndari arakwira ni areciragia gugutwara hana we urathi kuheo report kuria gicagi kana ni mamu wanyu kana akuragia atiriri roni ruu uri areka atiri mukimenyerere muno na we ndoi gwi kundu roni ruroyo riu ukona ati hari atumia marari diuso ni athuri ao ni undu wa mother in law tondu nake mother in law ni ingirire space itari yake njugi atiriri mother in law tondu ni muratwirorera hei ciana cianyu ona korwo no kuri atumia ao nao makontrolagwo ni baba wao alright the other way round ugakora nake baba wao aikaraga agitaga mwari uka muthuri ucio ri wimenyerere muno ona mwagura kiari uhakikishie ona eno wandikwo hau riu akaheo rules and regulation kuri hagira maundu macio kihumo ndorie rosithe ndari haha ogoko kona ati mutumia riu arageria kuran gwake na mawatho ma baba wao alright na muthuri nake amenya hena handu agirigwo idea ici uraruta ku riria akamenya ni baba wao agatua agathondeka rugiri na akamwira kwanyu ndikenda gukuona ona thimu icio huragirwo na niho athuri riu makinya makauga atiriri nie gwakwa ndigwathirwo gwakwa ni mundu no kona in-laws ni kwagia muthuri kwagia kaundu kwa mutumia ndathiaga ni anjirie kwiyeherania ni undu wa in-laws kuingirira kwi in-laws kigio na magatuma nginya mwana wao a projectwo kigio mwana ni very innocent muthuri ni very innocent mutumia ni very innocent no maundu maria arafindwo na muri na reke njire mwiroreri witu mwahikania mamu wanyu in law kana biological makoragwo me third parties na neo andu aria third parties Rose yaugire third parties kaingi ni mathukagia tondu gutire hindi ugathie kihumo muhitanitie kana mwiroreri muhitanitie na mwendwa waku muthi kwanyu kwa muiretu aciari aku e muiretu matetere muthuri marionanagia muthuri niwe muru na inyue mwathi the other side uyu nake ari projectagwo niwe muru no akorirwo mundu ucio ni ari tuindo mundu e tuindo mutumia atindikagiriria coke gwake ona akiuragagwo ni gukiraniriria no ni undu wa gukorwo andu me selfish nona koguo ri utari kindu isikinyire tene kwanza andu acio kigio kihumo kuri athuri amwe kigio kana atumia amwe kigio mabraibaga aciari a mwena uri ungi by the time urathi kuu ri urerwo riu ri ng'ania ri ahana atia ni mwega wema angikohe kindu aheirwo ni muthuri muthuri waku guku itura riri riothe taru hindi ya turari kwa ng'ania arokire areka no we tondu no wikaraga nake nyumba we uwi ni nyamu mutumia nake akehaririria kuri in-laws othia kuu agetungumania moe atinda akihurira mathaini ru no ikoragwo iri undu wa kumahinga maitho kiria kihapenaga thiini wa kihiko kianyu ni inyuĩ ri na inyuĩ aciari muoka kwirwo maundu maria mathikiriria i andu acio Sijaros ni tuima kuri in-laws ni tuthi kuri arata mundu ya turagia arata metha-ini nginya ni murigago ni ki maragia
ona rimwe ni umwiraga ni cera ria njuri ni ndiendaga tondu ni tugire horo wigie ma advices na ndakaigua riu no kinyaga na ni gwaku karigwa ati na nginya mandiugite ngai jeni ndakana kinya guku niki ningi kira arata nao nagi ni maturaga gwaku nao ino nginya utari ku ni mokire ona ngi muga njukire ndauga ngweterere haha ukarigwa ati na wandu aya tukundiru na wathe tondu to tumia na no kigio nao ona arata ni kigio Juge actually thina munene wa ihiko ni arata tondu in-laws ri kaingi ni gukorwo gwi set boundaries tari muthuri ndangithie gutuikaga muthuri ndangirara gwa thoni uthoni ndurangarangagwo neo ni protectaga margin nene muno ya undu cio wa kurangarangana na kumenana no arata gutire migiro na gutire mihaka na arata kaingi nio mathukagia kihiko arata ni mithemba mingi tondu o murata okaga na advice yoria we oi ni tuge ona ni murata utari wageririe kihiko gikigwa no muikarite kana ni kundu muri kana ni wira-ini muri kana ni gucera macera ucio gwake afirire kihiko giake na ndakiheire a second chance ari muri aragia kauga no kai ni athuri ni uria ndimoi ona ni kugeria geragia uguo mundu uyu arionaga na uguo ni ngeragia so Maria aricokaga kauga na ng'ania ni anjira arata ni ma projectaga ka lifestyle ta maikaraga wega muno ringi ni couple mena downfalls yao ni mabitanagia no magiuka mariaragia like he ni ri my hubby my bae no arandeheire thimu iriku ino he korageire ngari we ni muthuri wakwa ndendaga gitembe oguo kana ngithie so riu nake uriuka muci utigire wega urikora mutumia waku aibite akaragia tundu no ndarauga point direct ndaraumukania tondu arauga he riu ri nguturathia maguru na we no urathukuma andu aria amwe muruta wira nao nyonaga ona marutaga maheagwo musara munini gugukira araikia ta thande na tuthande tu nitwe twirehe mwa ta miaki no na mititu haya mutumia muthuri ni arithie mucie kundu akore mucie ucio ringi ni kaundu meguthia ku discuss akore mucie ucio uri ubangitwo uria ciana cirathambio tene irio uria cia savwo metha-ini ni mithemba mingi one kumbe gwakwa na we no konduri wagura dishes icio cia gugisavu tuboga mwanya gastiu mwanya gwaku nduri wagura no uguthie wambaniriria na mutumia waku ona ndirathi kundu ngakora irio ria irugagwo tucabaci ni turia soft arata tondu wambiriria gucompare miario ya arata guceranira kuu ni kurirete maundu kuri andu mambagiriria ma groups couples groups ugakiigua makirana ni meceranagira athoni kana ni methia holiday arata acio kuu thiini makiaria ni uriona ni kwaingiraga competition of a kind na ga competition ikaure either ni atumia kana ni athuri gukajia demands citarari kuo mucie wanyu na nikio hindi ciothe njukaga ngauga andu aya eri mbere ya metete third parties kana ni arata kana nia magakorwo maritie maundu mao na makabanga ahead tondu angĩkorwo mũbangĩte rĩngĩ nĩ nyũmba mũkomborete arata anyu nĩ manjia gwaka na rĩngĩ nĩ kũheo mahetwo buroti kana mĩgũnda nĩ aciari ao na inyuĩ mũtiarĩ aciari mangĩmũsupport ũguo nĩ mũrĩte kĩoneki kĩanyu mũkĩhanyũkania na andũ arĩkũ so nikio ndirauga arata percentage ĩrĩa nene muno ya mĩciĩ ĩkĩũra ti andũ angĩ ti andũ aya erĩ nĩ arata arata nĩo marĩta rĩngĩ nĩ ciana mwagĩtwara kũndũ kana nĩ birthday thirwo ukaigua mũndũ ũrĩa ararĩria ciana ciaku nacio igĩũka mũciĩ cina tũmaũndũ cipikire na cioka ikurete maundu mariku na maundu mau ni marirehe bara mĩciĩ yanyu inyuĩ mũngĩkorwo mũtirĩ boundaries thĩinĩ wa kĩhiko ci bata mũno tondu boundaries nĩcio citumaga muge atirĩrĩ arata matigakĩra haha
tore iria wonaga ritikiraga ona reingi hamaye ate ritikiraga rigoka to no rigiuke kinya Nairobi ni ura mai makingirire but mwaseti boundaries cia rata ni kuga ona moka na influence hana atia gutiri hindi ikamuhota na kihiko kianyu gitikagwa ni undu wa rata atire tucoka thutha hanini hari rata mokaga taru mokaga gucera riu ndui muthuri no arakiona magatiritwo ta muraika riu nginya no komena ndoro weka cia kutigaga kuria ona tia korido-ini cia kutigaga kuria gate-ini ugoka na tari ingira yoro ugo akamuga kaigure tungumanĩtie mwana ukarigo riu na mundu nyakinyaga kona ta mutumia yake tamutĩĩte hau atia naho aratari either mutumia kana muthuri urio tiritaga andu aria angi it impacts kana inirehaga undu munene muno thiini wa relationship yanyu ni undu kuri andu ringi muthuri waku angitia mai akoragwo ringi ni ona ni mwagurire ka dispenser akwiraga ko toi haria mai mari kana ringi ona ni muigaga handu na container no ageni moka ni megwika atia hari hindi andu maugaga ati mutumia kana muthuri andu akanitha moka ona no mathinjirwo nguku no vio mucio ucio in normal circumstances either maundu makoro meri either nguku ni ndwaru kana we murwaru besides that ndungiona nguku no mugeni angiuka nguku niyo yambaga gwika atia kunyitwo kana kindu kiria kiega ringi ona kuri indo cigagwo kabati ciageni no we waheo cai ukuheo na gikombe gikuumithia kana kiumurangi undu ucio mundu ucio tondu mundu ni mundu no arika mathabu ona agakwaria nikio turauga atia oguo utiritaga mugeni waku agitio mutumia waku mutiritita ki muthuri waku mutiritita na nikio tugaga ati akone husband treat him like a king na akone mutumia waku treat her like a queen oguo muci ucio ukoragwo na king na queen ugi understand oguo then queen na king ni urona gi scenario ki gutire mundu ungi serve gukira urio serve muthuri waku gukira urio serve mutumia waku haya jo aikoni ukogera kandu no ngere no riri kuri athuri angi nawe managire mai ma mutumia riu arori atiriri nyama ni ndimwendete mama ati angi aguo ko iguru uguo akirutaga sati andu ni maringika ciana ni ciaringika nyumba ciaringika arigwo atiriri arori ati mutikianirio uyu wakwa ma yabe njuge atiriri kihumo athuri kaingi no athuri maumite riumba-ini athuri maumite riumba-ini na no wega andu mamenye uguo na muthuri tumai kaingi tiga ikorwo i personal discipline athuri matiguanaga muno na tumai no nake mutumia ni akoragwo na uigiririki munene muno hari guteithiriria muthuri wake kwenda mai na kuri athuri matastragaga na mai ni mendete gwithamba na undu mwe njiraga atumia ni atiriri muthuri waku aingira nyumba ona ataneka undu ndukareke ambe ikare thi ati ambie kwirorera news reke ambe athi bafu ethambe na angikorwo ni uraigwa ndukuhota ira kana tuma kana kamwire dadi majiri moto kana we mutumia umwiri ukamwira atiriri ni ukwamba gwithamba arafu ukinyue tumai mwaririe ina mana to suggest ati gwithamba ni part of kiria tondu muthuri okaga munogu na ndaiguaga tangienda gwika undu koguo wa muikaria thi aikara thi anjie kwirorera TV umuhe irio hau arie andu na ni maugaga gutwikaga muthuri acungagira haria hunira koguo kumwira after kuria athia gethambe ni bara ona ni egukwira ni gutire kindu kia mundu huteti ndiragithamba ekaga uguo akaigua hatiri kindu kire no amenya ni we ndangigua tondu atinda uguo koguo ri ni no njuge atumia no mateithiriria athuri yao uhoro wa mithambire
ugacoka okonita kuria athuri nginya mendete gucokia nguo iria marekirite ati no na gutire muthuri utastraga na kaundu kau gaka gatire na kwanza ka favorite gaku kaingi ni twendaga muno gugacokia riu mutumia kindu kia mbere waruta nguo iria urai nacio ni acikie mai-ini uhoro cio thire no ti muthuri guka kuribaribaga kuri athuri maikaraga uria maikaraga me single okay ginya thogithi irekirwo ginya ungimekia handu go ikaraga irugamite attention ni uria ginya iyumagarite nona koguo ri atumia no mateithia athuri muno okorwo kwanyu gutire shawa ikira shawa ni ikaga ni tumaga wira utuike raithi tondu naguo angiko ni uhoro wa kuhiuhia mai ri rimwe atumia ni maiguaga menoguta koguo mutumia no ateithiririe muthuri tondu thweno ni muthuri ukoragwo naguo njoke njuge atiriri kihuma witu na no nyende gugitara andu tondu turakiaria uhoro wa muthuri kigio kuri andu angi makoragwo na kigio meciria-ini mao gitire ku on the ground no ni undu wa expectation ciao ri gutire kindu kahota ku appreciate mutumia ekaga kana muthuri ekaga no kona muthuri ni arakugia tondu ndareka uria we urenda ni wega ku manage expectation ciaku nigetha ndugakorwo na maundu koragwo giciria anything outside that we uinterpretaga ikigio na andu matige uhoro wa pressure ni undu wa kiria marona kihumo no ngwire andu aingi nginya wonaga andu aria kaingi matinda magipost endo wao Facebook ati angaki iyo most of them ikoragwo pretense tikindu kuri taru kuri andu mangithi mahitanie na mutumia anyitwo na scandal ni mutumia ringi ni message kana ni handu anyitwo na kiundu njira iria akoragwo nayo ni guthie kuya mbica ya mutumia agapost na akauga I love you ni ta ko bribe bribe ni gitension kire kia muci arageria gwika ati riu na ithue tuona na guku njari tugakorwo twi under pressure muthuri wakwa ona da postaga ona ndekaga alright riu ndanyendete muthuri akamenya mutumia akamenya he kiundu eka muthuri na tondu ni arenda gu cover up na public perception gu shape ri agathia akagura gift agoka akahurwo mbica uguo na mutumia na muthuri wake angi ni kumaki maramaki territory he handu araigwa muthuri aroneka na ni arenda ku make sure the outside world knows ni mundu wa riu arituragia mbica riu we no ukorwo meciria-ini maku ndurahota ku appreciate kiria muthuri waku ekaga kana mutumia waku ekaga tondu ndara behave like the other couple irio tindago kiona Facebook koguo njuge atiriri tutige pressure na tutige kuhenio ni maundu maria turona nenda-ini cio kinyaniria weri menya mundu waku na uikare nake kuringana na uria ahana maundu maria mubatie guteithania okone nginya totheru ucio ni wega onawe rimwe okone ta mutumia thio nawe gurira muthuri waku mithigari ya gate thio mugurire ndathani ngima ciko cithathatu kana 12 you know thio mugurire omurehere nigetha riri atigae gutura na kanyamu athuri amwe tunyamu twao ni twathirire actually gatigarite okamucibi gaka kaha iguru guku kuothe aikaraga ta sakazuru riu athiaga free kamukwaga kunyitania haria gatagati ni gathirire athia akihuragwo ni heo ati arenda heo ingirire macinani riu ri ni wega mugurire to vest to indo tu kaingi ni hinya muno one muthuri agithi kwigurira tondu turari uhoro wa utheru ni hinya muno one muthuri agithie dukati ku negotiate ini pesa ngapi mutumia igiririka na uteithiririe hari utheru mutumia no uteithagiriria muthuri wake no wega muno makire ndira tukorwo tukinikiriria Shujaros na hetu mundu ngira uhutie briefly tuguhoroirie pressure ndaigwa Wisdom wakigweta no he mundu agikorwo ndroka na kena utindogiuka na githe ndiakwirira ungurire kai kana ni you know tondu condition mundu aheagwo wi mutumia kana wi muthuri kuri mundu ungi nake mani misene kana ni muthuri ndagakira na neto riu ati na twina ndagika imwe tuinikire thank you muno ngwiciria marriage ya thiko ici no kinya rituhe tondu one andu ni mare compare ni uranjirire giki ng'ania ni aragurirwo giki wanjirite twahikania ni ngeka uu
kaundu karia tungiuga thiini wa kihiko tondu ihiko na andu matuthikiriirie muno kihiko gutire kihiko gikahana na kingi andu aya no kinya maikare thi ni ndidaga ngiuga horo wa guikara thi na kuiguanira maundu uikarite thi ni uramenya mutumia waku na muthuri waku makoro na bia cigana so nduri hindi ugetia kiundu outside the tondu ngigetia kindu muthuri waku urona mucara wake kana mutumia waku either way ndungikinyanira no mukoro kuringana na goals cianyura mwandikite ni tukugura mugunda ni tukugura broti ni tugwaka ni tukenda mwana witu agikinya form 1 tugakorwo twina handu haitu tondu tu tuothe mwina tu uguo na ungikorwo wa kinya na nduri wagurirwo kiheo ni uku understand however ni ndidaga ngira couples kiheo to kinya kiume mbia kuri mundu thia kinya mugunda kwa maikara gicagini agatua tunyamu uguo ona gatundokite anyitite no imagine we ona uma mugunda tikambia okanyitite kabero uguo kana okanyamu gatunda ona iembe rinyititwo wega mundu ciagoka gakweta magaka niwe ndarehera you know uria wa wendo cio ri mundu cio no ature ona no age kuria iembe riu muthenya ucio erorere tuto ni muthuri wake uramureheire kana mutumia wake ureka atia so bora wa ku exchange gifts in marriage kana wendo ku exchange it's not about money na andu matikamenanire mbeca especially ma thiko ici kwina wagi wa bia na mabataro makaingiha andu maiguane wendo niguo wina bata gukira indo cio tondu wina wendo maundu mau mothe twaririria wi mutumia kana wi muthuri muci ucio andu mariona mukenanire ni ukuona muthuri aikarite thi akiambura mutumia wake njuiri ucio ndui ni wendo munene muno riu andu acio magithekaga mutumia akoya gunyu kana ndwara cia muthuri wake akarenga kahora ndurona undu ucio wi romantic andu matigae gwiciria romance no yumire na kuu mbeca-ini tukeraga mundu uri ni uratheca na akorwo ni uraiguiria gutheca hwai then ni ukuoya in fact maguru tondu gwiciria ati ni uguthie manicure na pedicure no mundu agigukumutha tu maguru jo wisdom ika ni ura imagine kiundu kiu kihumo we ndirona tora hura mbica ugikumuthwo tu maguru either ni muthuri kana ni mutumia ndirona we romance ndirona we ndocio tongeigirika so in other words turauga atiriri tondu ni mwoyanire tamaka no kinya mutuike murigo to each other na mukue maundu nigetha kihiko kianyu kiagire murere twana undeji mugakenanira kinya andu makamwadmire thank you na gatoro ndigucoka ringi reke tuge ni ndakena ona ni gukorwo kwi Kameme ona tuki exchange miario ni tura hope ati micieria ikou ni kwagira na nigetha tugicemania na inyue matura-ini makanitha-ini tukona couples makenete na ciana ngeni ndi mwendete andu akirinyaga ni ndamugeithia Shujaa Rose wa Shirakarani kuma kura Kirinyaga na ni ndakena ni tondu ni njui ni muma mitambo-ini inyuothe na ari othe mathikagiriria Kameme asanteni sana Ngai witu wa muoyo murathime thank you amen ni tuinuke na ni njuge ni ndacokia ngatho ni tondu wa mweke ucio ona gukiaraniria na eroreri aitu na tuge maundu maria twaria hario mundu megukwamura handu reke tumenye ati twi kihiko-ini twiho tondu ni twa mekire decision ithweri ya guikarania tutigetikire maundu mangi matari part ya kiria giatumire tucokanirire moke mathukie ihiko citu Ngai wa muoyo murathime muno ungienda kunyona kuria nenda-ini thie Wisdom Talks kana Jo Wisdom Talks Ngai wa muoyo murathime kihumo thengio na mutinde wega thank you thank you ndacokia ngatho atondu ona inyuguka tukorwo tugigicira tukorwo tugiteithia micii no kigwa ha tuga ni free of charge yes aha tutigugitagio naki na ni njui andu ni magiteithika njui ni mwateithika na no tuguthi na mbere na gukiaraniria makiria na nigetha tumenye ni ati tungihota gukihanda micii ni tondu toguo twambiriirie ni ati mucii warugama mucii gwakenwo ona bururi ni wagikena twambiririe na Jerusalem twambiririe na haitu micii na nigetha tuhote kuhunja kana gutamburuka kuu kungi ni njitakumena kihumo mucera wa mbari ya mutaimere mathani ndomo nginake maina ni hawa kuma kuria kaunti ya Itanga kuria kaunti ya Murang'a turokanire rucio kwa hinya wa nyene o thiini wa tabarira ya rikiratha ngatho cia mwanya ni tondu wa guthite na mbere kunyitanira na ithuĩ ngũraga wĩ wa bata muno makiria ndukaneire na ndukanenyarare na hingo ciothe ũgathi wa batarĩtie ciande
ukimenyaga gutire mundu ungi ohana tawe na gutikagio ngi uguo ni muhere kirathimo kia mwathani mukiumagara muone na muinuke mwina kigikeno mwathani amuhe githeko ni githeko kia uhotani thiini wa tundu twanyu ngatho cia mwanya tuonane rucio. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Thiini wa ritwa ria Jesu mwanake ucio ni akuoneka na ndekura. Ithenya ria mundu urite ritingiorio ni mbeca ona kana utonga wa muthemba ungi o wothe. Nginya muthe tutitwamenya niki. Olire August 1998. Ciuria nyingi. Miaka yo ni mingi muno. Na marito utwirira kuria njeri. Maithori o hamwe na ihoru ikagomira family cia aria moreirwo ni endwa ao. Ohe mami uria wanjierire. Ngoro citu ni cikwendete.